Thiko ya gatatu na ya muthia ya kigomano kia maabitha nene thirikari-inĩ irehire hamwe kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ. Ũtongoria wa bunge ya bũrũri na seneta arĩa magĩire na mweke wa gũtarĩria ũnyitanĩri wao kũrĩ thirikari harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Wa kwĩyumĩria rĩ kwambĩrĩria kwa mũbango wa bunge cierĩ wa gũcenjia mawatho ma bunge nĩguo kũhotithia minista gũthiaga mbunge-inĩ, gucokia ciuria cia bunge ũndũ ũmwe na gũtarĩria tabarĩra itiganĩte cia thirikari kũrĩ mũingĩ. We have begun the process, as Kimani Ichung'wah has mentioned, of amending our standing orders. Of course, these sessions will be presided over by the Speaker. The reason why we want the Speaker to do this is that in Parliament, the Speaker is like the Supreme Court. Once he's made a determination, it's final. There's nowhere else to appeal. First batch of Cabinet Secretaries then shall appear and reply to questions either during the last week of February or the first week of March this year in the National Assembly. Again, to thank our members of the legislature for providing the opportunity for national government cabinet secretaries to be able to come to the floor of the House so that we can explain the government policy, explain government interventions, answer your questions. Mĩtaratara ya gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ ĩgathĩkĩtwo nĩguo gũthaitĩra kũhũthĩrwo ũru kwa watho ũyũ nĩ ambunge. Kũrĩa mbere ya minista etĩtwo mbunge-inĩ no nginya akoragwo arĩ ũndũ wa kũguna bũrũri wothe aretirwo gũtarĩria. Ciũria ciothe ikoragwo irĩ ciĩgiĩ mĩtaratara na mĩbango ya thirikari. Na minista no nginya ekinyagie mbunge-inĩ we mwene hatarĩ na gũtũmana. It has to be a matter of government policy. Two, a question of great national importance. Of course, we don't expect that when you come, a member will just shoot up and say, hey, my neighbor's cows are missing, your Minister for Internal Security, Kindiki, where are my cows? Or things like that. It has to be a matter of great national importance. So you see, we're also providing a cover for you as a cabinet minister so that when you appear, there are things that are of good order to you. We have now provided a channel, and the office of the Prime Cabinet Secretary will be seized of that responsibility. The State Department will be executing that responsibility. Mũtongoria wa bũrũri akĩhinyĩrĩria nĩ eharĩirie kũgacĩrithia ũruti wĩra gatagatĩ ka thirikari na bunge cierĩ nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, akiuga rĩkũnyita itemi inene harĩ kũhotithia ũthingatithia wa Wuigiririki thirikari-inĩ. I said we want to run an accountable government, and we want the oversight role of Parliament to be manifest in our government. That the role assigned to Parliament by the Constitution must be real and must be effective. Kiuria kĩgiĩ ndũgamano iria ciĩyumĩragia gatagatĩ ka bunge cierĩ onakĩo nĩ kĩyumĩririe ciikaro-inĩ ici cia ũmũthĩ, kũrĩa othe maiguithanĩirie kũrutithania wĩra harĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ici gũkũ president arutĩire mũkana honge ciothe cia thirikari iria itwaranaga magoti-inĩ. Any government agency that decides to take another government agency to court, whoever are responsible for the court matters, they will pay using their own money. I will not accept government resources to be used to pay lawyers for one government agency to take another government agency to court. Mũtongoria wa bũrũri atirihĩte gĩikaro gĩa thikũ ithatũ kĩa maabitha nene thirikari na gũtũgĩria ũnyitanĩri ũrĩa wonanĩtio nĩ bunge ya senate ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya kĩbũrũri, makĩria harĩ kũhĩtũkia watho wa kũhotithia minista gũthiaga bunge-inĩ gũtarĩria tabarĩra cia thirikari kũrĩ mũingĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũmũhotithia harĩ gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩku thirikari-inĩ yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nanyuki County nĩ Laikipia, njĩtagwo Mwaura Wagunya.